rikoragwo riri itena ria muthia na ririo ria gatatu ria tabarira ya kwibanga na muthenya wa muthi mwirori wa Kameme TV akoni hindi uria turanira hamwe na ithu turakorwo tukirora njira cia gubanga uciari nigetha muturi uyu ukorwo ukiri mwega na twina ndagitari Inyathi Ukibe uria akorwo agitutariria njira ciganona na ni atugweteire nyingi no iria turateterithia gwa kahinda gaka ri egie uhoro wa gubanga uciari na njira iria natural na ni gutara thiko na ndagitari atubundithia ugire ndagitari ati ni itata ria mbere haria warionera ugatara thiko ageni moka muthenya ucio wona itata ria mbere wambiria gutarira hau uguthie 24 hours one day muthenya umwe ni 24 hours muthenya uria utuku wa mweri 13 na muthenya wa mweri 14 ri itumbiri muthenya wa thiko ya 13 utuku rucio rurungiri na itumbi ya 14 ya 14 koguo thiko ici na waiga ni wega kwihata thiko ta ithatu ni tondu twauga atiriri tondu spam ni igaraga mwiri ndirenda kurwa kana nyitire hau ta withime mathaa 72 no ihithe thiko ithatu yetereire ku githaka-ini no waiga ati mutumia muthenya uria itumbi riarekererio ni muthenya umwe na ni mathaa 24 rigakua niguo ndagitari ngwiciria mwirore witu ni akinyita hau na ngakiamba gukioya ciuria cigana nigetha tukioye thimu ndagitari he mundu raiga atiriri mutumia murenge mukiha ri angienda ngwicia iki kinjahani no tugicokia mutumia murenge mukiha angienda kugia mwana ongiri angika atia kiu ni kimwe ndagitari kia na ihenya kaingi ri ni nyendaga atumia makera ndagitari magithie kuga na unjikiona na unenge mukiha akauga style iria arenda mukiha ucio urengwo naguo tondu gwi gu snap kurengo rimwe na magathi gacoka mwena uyu mutirimbaru ukohwo na karurigi na mwena uyu mutirimbaru ukohwo na karurigi na nigukinyaga hindi ndanona uguo hagathie hagatihio na mwena uyu ungi hagatihio microsurgically ka microsurgery agacokanio niguo no haria kiambiriria niho tugaga atiriri atumia marekagwo mikiha materitwo niki marekwo na kuria angi maugaga ati ni ndagarurirwo na ni kuria kitwo riri kindu gitagwo iria itagwo tubal ligation ni kuohohetwo na clamp kana kohwo na karurigi ekwendwo ambe athie ekwo CT scan kana ultrasound scan amenyeke muico uyu wa fallopian tube na muico wa fallopian tube citiganite na distance igana atia na tungitihia mwena uyu ri turenge kanyamu kanini ri otore tungiripa riri muberethi wa mai twikire kenyu mwena uyu na kenyu mwena uyu ungi tucokanie kwanekwo guo niguo ndagitari kiuria kingi namba-ini ya 2112 ni atiriri ndagitari mundu no ahote guciara thutha wa a successful kidney transplant why not kidney takiri kundu iratwarana na eo ni system mwanya eo na riu system ine ria twacithomaga rio ni ria twetaga excretory eo ni akuruta giko mwiri-ini ino ingi nayo ni reproductive system kwa guciara ni kinda ciare koguo ni guciara aiko ni kukiri na thimu rira ini tugukiamba gugiciamukira namba niyo i hau gicicio-ini giaku ni njui ni tugukorwo tugicokia ciuria igiri cia thimu wa Kameme TV halo aya ndagitari reke njoe kimwe haha ingienda ngwicia giki ni watucokerie hindi wingi ndagitari ingienda go choose gender ya kanari na mithenya yakwa ya period ni turabanga na njoro ri eguthiera na muthuri ha uciano ndiendaga gutuika very strict tondu cie exceptions kana gwi kundu kuingi muno kwiragwo angikorwo ni agugikite ona angikorwo ni no ni tuhotaga guthie up to 75% ukwendaga kamwana turenda riri mukona na muthuri waku thiko ya 13 na korwo ene kwihatite thiko 4 kana 5 ageka abstinence na korwo hindi ya kuonana kimwiri ari style iria ndagitari ari kimwira especially ko deposit hinya wake very near to the cervix ni kuri douche tukoragwo nacio tukona douche ni gwithamba na ku ota tugakorera riri age douche na nyamu itagwo sodium bicarbonate ni ongagirira chances cia kamwana no tutiendaga gutuika very strict on air tondu riu ningi twa create haro na twa create riri unnecessary anxiety mundu kugaga umuthi
umuthi niguo gwa kahii we ukainuka tene acha ndaigua igatiri ndagitari na nje tuko tukioya thimu ingi Eh. ati muthuri angirekereria mbegu hau hakuhi na cervix. ni kahi kana kahi etagwo deep penetration na githungu reke na nikau ni kahii Wakameme TV hello Kameme TV watia gutire na Uriega? turiega ithui muthamire Tedia ndagĩtarĩ ori kĩrĩkĩi wa Naivasha he mũndũ wahũrĩra thimũ thaa ici anjĩra geria kũraga thimũ gake gwa Kameme TV arega kũingĩra no he kĩũria anjĩra ndĩmũũrĩrie kĩmũũrĩrie anjĩra atĩrĩrĩ atĩ we nĩ arĩ agĩa mwana nja nĩ arĩ agĩa mwana nja utarĩ wa mũthuri wake nĩ mũthuri arĩ aciara mwana na kũguo harĩa mwana ũcio agĩkorwo na wathe no nginya etĩkĩra kũnyumbũrĩra thiri yake anjĩra akoragwo na waru ĩmwe tu ĩtagwo rĩrĩ cryptochidism kana hihi nĩwe wĩna thĩna tondũ rĩu arenda kũhikania officially akanera mũirĩtu kana ũhoro ũcio ũtanathiĩ na mbere kana nĩwe wĩna thĩna hihi kana no athiĩ thimũ no ũmũteithĩrĩria tondũ nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ ĩyo mũno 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 thengiũ tũkũmũteithĩria haha haya asante sana Wakameme TV hello yes ndĩrahũra kuma Masalani kũrĩa president atindo mũthĩ mwena wa Garissa ndĩramũthikĩria ndĩ mwena wa Garissa ndĩrakena mũno thengiũ mũno wĩra daktari Kibe atumia matigũthiĩ maũndũ-inĩ macio maingĩ ndawa ici twarirwo nĩ mwarimũ wa MKU atĩ cihũthagĩrwo nĩ bunda kũrĩa Amerika icio cia mbũrũgũtũ icio cithecagwo bunda nĩgetha itigaciarane mũno ciciaranĩte gũkũ Garissa koguo atumia wadeithia mũno no ciũka Kenya cithecagwo atumia arabu atumia marĩe wega nĩguo na njĩra ĩyo natural nĩ njega mũno nĩyo hũthagĩra na nĩ njega mũno ngĩmenya nĩ very successful itagwo Josephine. Okay, thank you so much Josephine. Asante nimeshukuru sana. Good night. Hello Wakameme TV. Muthonda acoka rĩngĩ Gora nĩ Munyĩrĩ Munyĩrĩ ndacoka rĩngĩ tũgwetere my brother rĩu ndaigua hena njĩra igĩrĩ cia kũbanga ũciari hena yo natural na ĩno ĩngĩ ya kĩrĩa na ĩno ĩngĩ ya ndawa rĩu nĩ ngoria atĩrĩrĩ gũkĩra mũno gũtũmĩra natural rĩ ĩno ĩngĩ ya ndawa no nginya no mũhaka no mwende gũgĩthiĩ mũrĩerĩ hindi ciothe nĩ wega reke tũgũcokerie nja wa rĩera Munyĩrĩ nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu atĩ ndagĩtarĩ atĩa ndauga atĩrĩrĩ hindi ciothe ũgĩthiĩ kũbanga ũciari either wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia thiĩ mũrĩ inyuerĩ it takes two to a tango na nĩ wega atumia tondũ nĩ inyuĩ mwĩ hitho mũno nĩ wega mũthuri waku amenyage nĩkĩ ũreka after all angĩkorwo nĩ ũmwendete na ngĩkorwo mwĩ kĩhiko-inĩ nĩ mwatuĩkire ũmwe ũrahitha mũthuri waku nĩkĩ koguo thiĩ mũrĩ erĩ na ũcio ũngĩ nake ũkugaga nĩ wake waru kĩmwe rĩ ona mũndũ wa ritho rĩmwe akĩonaga cryptochidism no ĩkorwo ĩ unilateral kana ĩkorwo ĩ bilateral na cryptochidism nĩ hĩndĩ ũkĩwaru kĩaga no ndĩmũ advise mũno athiĩ ekwo ultrasound scan nĩ hotaga ku identify kĩwaru kĩu kĩngĩ kũrĩa kĩrĩ tondũ kĩngĩhitha mũno gĩtũre na kũu nĩkĩkamũrehere gĩthĩna koguo nĩkĩendagwo kwanja na iho ndaheanaga example ya twana gũcekwo twĩ tũnini na ngĩheana example ya cũcũ ũrĩa ahutagia kana gake ka mwana wake wa mwanake kana wa mũirĩtu akahutia na gũkũ mĩrigo-inĩ nĩgetha akarora kana iwaru cierĩ ciho na kana nĩ kara function wega koguo nĩ wega kũrorwo cryptochidism na nĩ wega ĩyo ĩngĩ ikũrũkio nĩgetha agĩe na twana na ndangĩaga kũgĩa twana thĩ tondũ nĩ wa kĩwaru kĩmwe. Okay. Ndagĩtarĩ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ ngwĩciria nĩ agĩtũrũmĩrire hĩndĩ ya tabarĩra ĩrĩa ĩngĩ twĩrĩga he ũndũ watũthomithirie wa premature
ejaculation akaiga atiri ni marenda mwana no mutumia ri ndarakinyirerwo ni haria hakugia ndarakinya orgasm riu ri akoria atiriri tondu hindi no mbegu cia muthuri cia giko cia gitika njari atia hau riu ri ni muthuri uguka athondekwo aheo delay ni kuri ona gukiri spray imwe ikiri spray ringi ni tuburugutu iria ingi ni kanyamu ga komeria nigetha riri twaugire atiriri murenda guthie na ikuru na riu ri mundu mwe areo haha kangemi akarikia riu no amenya riu uri ongi ni atigwo na githina na mbegu icio ri na ngiuga atumia mathia stage cigana inya hari excitation hari no egitagwo plateau hari no egitagwo orgasm na hari ingi ya resolution na mutumia gigathie ici ciothe na hari ya best ni haha orgasm mutumia no nginyagie na mahinda ugu inyue mukoragwo na premature ejaculation ringi cervix de nakorwo yeka atia yahinguka haya ni tukiuga atiri ndagitari ni riu mutumia ri ndanahota mutumia we niwe utanahota ku hold hinya ucio wa muthuri acha mutumia ri hinya wa mutumia kana hinya ucio no waima hinya mutumia ni ku receive kana thiini ona angiona ta agia na tumai ri tumai tu tukoragwo tumite handu hetagwo Bartholin's gland na ni tumai twega tu na inyua rume mutigacoke kwira atumia ati ni maragia mai maingi umuthi njiritwo ni atumia atatwana ati ni arerwo ati ni aracagaca bana uguo niguo Ngai athondekete uguo niguo wega he atumia othe athi ona nyamu ciothe cianga ni ire mbegu kanyamu kahana mboco getagwo Bartholin's gland karia kaitaga tumai na karikia guita tumai tuuri nigetha na kuria gunyuruke atige kuhuthira mata kana vaseline kana ndu na riu ri kuri mari maingi mai macio magakorwo ni maingi na timoru there is nothing wrong with it reke kuhia ni ogwo uguo niguo Ngai endete niguo ndagitari reke twambe tuthie na mbere ndito mathaa maci no magithiete tuthie na mbere ngoria atiriri hindi no a thiku ya 13 guo arugiriria ri na 14 ri ndio matirona na ako matirenda mwana ambiririo thiku ya 12 tondu spam ni ikaraga muno ona thiku 3 niguo thiku ici 3 matekuonana ri kumanagia na hau riu guthie nginya riria cycle ikarika mesawa riu ri kuma thiku ya 12 njoka muthenya uria ageni mambiririe guka kiu ni gikeno muri etikirie na gutire itumbi ritari riraruga ri gutakire na kindu gia kufataraizwo reke itumbi rikirekio thiku 14 niguo riraga batu which means by na riraikara thiku ino imwe mathaa 24 mathirari riakua riu ningi na kuma haha riu thiku ya 16 ri nginya guthie agie na ageni angiri ningi ni gikeno ni uhoro wa gikeno koguo ni uhuthu guo ni gucario riri turauga atiriri mutumia kuma riria ovulate na tuga ku ovulate ni kuma he kiugo ovary gutaruka na itumbi kuruga pukuri otoreye mbere ru ari gwaga thiri kuma ndagika icio ri itumbi riu ritikaraga makiria mathaa 24 ungimenya we mutumia na ni atumia ingi muno ndirahirira inyue mutamenyaga witwirie na ni uri menyaga okirekia itumbi ni mamenyaga na ndidaga ngiuga atiriri ona ngukwiri kengeta ithe ti wiceke nginya umenye na riu itumbi riakwa ni riragwa na ndauga he karugo gokaga ona kuri andu masportaga ona kuri andu magiaga na gatembarica gakagamba shwa gakaruga na iguru na hindi yo ni riria hormone area tureta luteinizing hormone yakinya climax riu ri mutumia ucio angimenya ni da ovulate itumbi riakwa ni riagwa kuma second na by the way ona ndiroragwo na riri na ultrasound scan ino rimenyeke ona rigiuka kwihariria nigetha riruge ri ithue medical ni tuhotaga kurirora ni twikaga kindu twitaga tracking no tuhote kuri track kuma riria thiku imwe kinya riria thiku 13 ni tuhotaga gwika tracking koguo which means we mutumia ni withikiririe feeling ciaku no ria hormone iragutwarithia
no menye na mwalimu wako anjirire atiriri the problem with women is they swim in a notion of hormones rĩu matindaga hormone ĩno ĩgoka nawe no ĩgoka rĩu rĩmwe makora no ũngĩenda gwĩ study na ndĩrauga ngĩcokagira atiriri ona ng'ombe ĩkĩanagio ũtukũ ũmwe imenyaga niki imenyaga naki nĩ rĩrĩa ona luteinizing hormone ya ng'ombe na imukera na kũu mũciĩ njawĩrĩ arĩ ng'ombe ĩrĩa mori ĩrĩa arĩ ĩraire gĩthĩnia andũ gũkũ akiri ũguo na atumia akiri ũguo ũkĩigua feeling icio no kaigua pio mwĩrĩ wakwa tiguo ahianaga iyo na tiguo gakorwo hana koguo mathaa maya 24 ũngĩhota kũma identify mũranwo na mũthuri waku ndũngĩohanda Julia atiriri ndagitari tondu ni ukoretwo urigitani-ini ihinda inene ni uri wareherwo case kana undu wa ati mundu akwira ni onana kimwiri thiku ya gatatu kana ya kana na njira gwiriroria atiriri how safe njira ino ya natural ri approved safe atia atiriri ketucoke haria twambiriirie hatire method yo nemwe 100% kwanja ri ino ona riski nyingi muno bere discipline hasa ya mudrume tondu na niageragia kwirwo ndirarĩo nĩ mũtwe ona niageragia rĩu rĩ nake nĩ hĩndĩ uma na kũu nĩ ikeno ciake nĩ hĩndĩ oka akĩhuhaga mĩrũri nĩ hĩndĩ mekwaragia na arume arĩa angĩ na kũu inũka akenete akaga discipline namba igĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa science gĩtarĩ exceptions twanakorerera itumbĩ rĩkiuma rĩkĩrũga ona thikũ ya 12 rĩrĩa tũrauga rĩrũgaga thikũ ya 14 rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ exceptions twanakorerera ona rĩgĩcererwo rĩkarũga thikũ ya 15 no ũrĩa tũgeragia kuga no tarĩrĩ mugaga atĩrĩrĩ atĩ kairĩtu kamachuaga gakinya mĩaka 13 tũgakorerera amwe mĩaka 16 na ndarĩ ambĩrĩria ni ona ndĩramakire kuona kana ka mĩaka 5 kena nda exactly koguo rĩ ici ikoragwo ci generalizations ona harĩa tũrauga exactly ati ne feelings na andũ kiuria gĩaku kĩroria atĩrĩrĩ no tũkorerere mũndũ ũgũkorwo mwena ũyũ kana mwena ũyũ na itumbĩ exactly yes o to ũrĩa ndĩracokera atĩrĩrĩ ona no ũkore mũndũ wĩna koiro ena nda na nĩ twanakorera mũndũ wĩna kopati ena nda na gakua nda na kopati cierĩ kinya igatwara na nginya kaya gũciara na akauga atĩrĩrĩ ona no ũkorere mũndũ na nĩ ahũthĩrire CD nena nda ona rĩu koguo exceptions irĩ ciĩkuo no ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ average o tũrĩa njĩrire mũtumia ũrĩa wa menopause atĩ average mĩaka ya menopause nĩ mĩaka 51 no tukioya andũ aingĩ magĩa ciana ona mena 52 ona tukioya andũ aingĩ mathiaga menopause mena 35 koguo rĩ ĩno ĩkoragwo ĩ generalization no mũmenye ũguo ndatindĩrĩra ũmũthĩ na mũndũ ũrĩa ũtindĩrĩire mũno nĩ mũthoni atĩ the natural method the rhythm method is the safest tondũ ndĩrĩ hĩndĩ ona ĩmwe ĩrarehe kĩ side effect mutwe na niyo itagwo na githungu atiriri the Catholic method na ndĩmĩtaragĩria mũno rĩrĩa ndeto tarĩu rĩ atumia agatora nĩ moĩ turarĩ nao turaria muno horo wayo ona mweri igĩrĩ nĩ ngarĩria atumia ana haha bahati o rugano rũu ona atumia mang'u ona atumia gaicanjirũ ona ndĩ atumia ingĩ twĩtagwo tũgathiĩ tũkamatarĩria no na wona mamenya ithiaga 99% makaga kuohanda niguo ndagĩtarĩ koguo nĩ yonekete atĩ maita maingĩ muno ndĩrĩ yakorwo ĩgĩfail ndĩfĩraga angĩkorwo nĩ rahũthĩrwo wega na mũtumia nĩ arathikĩrĩria thamiri ciake wega na agathikĩrĩria mwĩrĩ wake o toguo ngũkwĩthikagĩrĩria mwĩrĩ wayo na ng'ombe na ndienda kwandĩka ngui oguo ĩthikagĩrĩria mwĩrĩ kauga nĩ rĩu we nawe mũtumia rĩ menyera gũthikĩrĩria mwĩrĩ waku na we menya nĩ ũkũhũthĩra rhythm method kana natural method ona ũtegwĩkĩra makemiko na ũtegwĩkĩra nyamũ icio ingĩ cia IUCD niguo reke ndagĩtarĩ tondũ wa ciũria iria nyonete nyingĩ mũno rĩ tondũ tũtarĩria ũhoro wa rhythm kana ĩno natural rĩ na nĩ ĩrĩa ngwĩciria he mwĩrore witũ kũrĩtie akoria angĩka atĩa mũtumia atie kũhũthĩra ndawa na nĩyo twakorwo tũgĩtarĩria nĩyo twatindĩra tũkĩreke ndagĩtarĩ tũingĩrie ũhoro wa the pill kana pill cio cienyewe ici cinyuagwo cia kũgirĩrĩria pill kaingĩ rĩ ikoragwo arĩ combination ikombainagwo o hormone iria tũkwaragia ũhoro wacio
iria cigwĩtagwo estrogen ikoyo imwe na he kamwe ndindaga ngĩra andũ haha getagwo ethinyl estradiol koru mũno karehage cancer Kaipil. acha o ipiro ici cia kawaida ũngĩthoma ingredients ũngĩthoma ukore estradiol hau ukamenya kauti kapil kega na niko twerwo nĩ mũtumia wĩ Garissa atĩ ithecagwo bunda na kuu Rũraya tũrageria kuga atĩrĩrĩ ci side effect nyingĩ mũno na side effect icio mũmenye ndĩrahutia haha ngauga side effect icio ciambagĩrĩria hypothalamus igoka pituitary igaikũrũka heterogeneous igaikũrũka na ũthakame hematogenously igaikũrũka igoka into the uterus na igathiĩ into the sexual organs iria ingĩ nacio rĩ cikoima ovary-inĩ ikambata ona cio rĩ hematogenous kana thakame-inĩ nĩ messenger turauga atĩrĩrĩ tũngĩcioya rĩ ĩrĩa ĩkoragwo yakuga tiga kũrehe mwana tondũ ndĩ pregnant na nĩ maheni hĩndĩ ĩyo unyue kwa ũingĩ ĩkĩrwo dose ya nene ya progesterone kana progestin iria rĩu synthetic ĩkĩrwo ka dose kanene ĩcoke ĩkĩrwo to estrogen nĩ yatuĩka ya maheni ĩkahenagia mũtwe ikeraga mũtwe atĩrĩrĩ tiga kuohanda ndĩnengĩ tiga kuohanda nĩ maheni na nĩho harĩrehe side effect ya rĩrĩ yahota kwĩra mũtwe ĩre mũtwe ndĩna nda kinya mũtwe ũmenyere ũtige gũcoka nginya kũproduce follicle stimulating hormone na nĩho haroka atĩrĩrĩ ũrĩ ũndũ ũngĩcinyua tarĩu ũmũthĩ mũtumia mwanjĩrire akanyua kaipil acoka akanyua ĩyo acoka akanyua ingĩ inyanya rĩu finally rĩ no confuse brain yaku na nĩ ũgũthata niho haha hokaga mũtumia atiga tarĩu atiga akorwo nĩ ndawa arahũthagĩra atiga kũhũthĩra kana akorwo nĩ implant arahũthagĩra atiga kũhũthĩra gaikara ihinda inene exactly absolutely ona nĩtũremagwo rĩmwe nĩ kũpredict rĩrĩ kuma rĩrĩa ndameririe kaipil ka mbere na gake na gagatatũ na nĩtũtukanirie ipil na pills ici ingĩ rĩ ũngĩũka ũnjũria atĩrĩrĩ kuma mũthenya ũrĩa ndarutwo gaka kana haha miutha-inĩ rĩ kana kuma rĩrĩa ndathecwo cindano ya mũico ya Depo-Provera rĩ kana kuma mũthenya ũrĩa ndatiga kũmeria tondũ ciothe ciĩna formula ĩmwe ndauga nĩ estrogens na progesterones itukanĩte in various milligrams or concentrations ngohanda mũthenya wa kaigana ndagĩtarĩ ndahotaga gũcokia kiu tondũ nake ndaramenya thikũ ciaku yes wage confuse ire brain rĩu rĩ cycle nĩ ciacenjirie no ũikare kũrĩ andũ maikaraga for life atarĩ acoka kuohanda kũrĩ maikaraga mĩeri 6 kũrĩ maikaraga mĩaka 6 koguo kĩũria kĩu nĩ kĩritũ mũno rĩu no twambire tũthiĩ laboratory tũthiĩ twĩke nyamũ ĩtagwo hormonal profile turute thakame turore rĩu thĩinĩ wa thakame yaku rĩ nyamũ ĩgwĩtwo follicle stimulating hormone rĩ yatigarĩirwo ha nĩ ta haro nĩ yagĩthira rĩu andũ magakarĩ mĩgũnda kwao kana rĩu tondũ nĩ twarĩkia kĩnarĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ wagĩthira rĩu the dust has settled gũgũcoka no thutha wa kahinda kaigana atĩa mwĩrĩ ũkaremwo we ndagĩtarĩ ũkaremwo nĩ kwĩra ndũngĩhota kũmwĩra rĩu kĩrĩa ũngĩmwĩka rĩ nĩ kũmũhe fertility ukamũcokeria kĩ nĩtũmacokagĩria nĩ ũkũmũhe rĩrĩ he coenzymes na enzymes na vitamins na minerals na nĩ kũrĩ otore rĩu heragwo atĩrĩrĩ ng'ombe ĩrĩa rĩ nĩ heo cumbĩ mũna nĩ kũigũta na nĩ rĩonanagia ndariri similarly na ithuĩ nĩ tũrĩ macumbĩ makĩ matumia nĩ tũrĩ ndawa cikuo nĩ tũrĩ ona na nĩ nyendaga rĩmwe ona gũcigweta ũkauga atĩrĩ mineral imwe rĩ ta selenium rĩ mineral imwe ta zinc rĩ ti cia mũndũ ici ndauga minerals amino acids ciĩho ciĩtagwo thiamine tyrosine rĩ vitamin ĩyo rĩu ndeta thiamine rĩ vitamin ĩngĩ ĩtagwo niacinamide rĩ nyamũ icio ona twacicombine wega in certain concentrations nĩ tũrĩ rĩu tũkamũthondekera kana gakorwo nĩ thondekeku ĩgekĩrwo kabũrũgũtũ-inĩ na ĩgekĩrwo nginya chemical ingĩ ciĩtagwo coenzyme Q10
ekirwo coenzyme Q10 ekirwo selenium ekirwo calcium kaiganona ekirwo folic acid kaiganona ekirwo B complex kaiganona ekirwo amino acids kiasi oguo ni tu formulataga na tukahota gucokania guku mutwe tukahuthira formula cia gutukanio tugacokia riu riri follicle stimulating hormone tugastudy riri follicle stimulating hormone iyo yenyewe ri yaturitwo naki niguo ndagitari ngakiuria atiriri ndagitari he gatawa kahuthagirwo muno na ndina kieha muno tondu kahuthagirwo nginya ni twana twa cukuru getagwo EPL bad news keragwo getagwo ni morning after ngoria atiriri kena effect hana atia kakirigithanio na njira cingi cia muno na ni tuturaga tugaga oguo na ministry ni yugaga oguo andu ara mana tule mari ni andu a ruraya amwe aria matari batana population yanyu aria angi nao ri mendaga munyihe kwi mabururi mamwe tari marakaritio muno ni China ni undu wa China kuingiha maingiha China na monaga maundu positively India na China maingiha muno ri makaingihia uge muno maingihia uge muno ri makagutha mabururi mamwe economy ria bururi ri rigathukio ni population density koguo ri ona kuruta India nigetha uri igua ati ni gwakinyaga hindi makerwo matigaciarane muno ri this story indigenous ya kou ni kureherwo marehagirwo kuri andu matendete nyeuthi cingihe I don't know whether au riu etagwo medical politics ukona deliberately ni kuri andu matarenda Africans maigihe makahororera ndawa guku na culprits na channels ri ringi ni pharmacy shops riu magacidish ukona gariri handu na guturehere kuria riu turakienda tuirio ri kana turenda ndawa cia mirimu ta TB ri turareherwo ipiro ya igira thiini wa mwiri ndiracokerithia rita ringi yukaga ikagutha hypothalamus igacoka ikagutha pituitary igacoka igaikuruka igoka ikagutha fallopian tubes ikagutha ovary na igathie igaitarami na kuria thiini wa uterus niguo ugacaria mwana omwage we pirisi na iye ori ni ndidaga ngiuga atiriri kiugo iri kiminaga emergency koguo kwao inyuagwo riria mundu aripwo emergency pill ngauga atiriri na bathi tondu ni ire emergency pill ri na matatu ni ire emergency door ri ni maita maigana we ogeraga emergency door ona micii ni ire emergency door ogeraga kuo maita maigana nigetha utuike ni uri huthagira pill emergency maita igana oteguthata aija pill ici ingi ndagitari he ndiwendekithagia atumia mahuthire pill ona korwo hihi riu gikanitha naho no hagiuka kaundu ri no riu ni korwo ethimitwo wega igakorwo damage iri reka tota kuratha na mucinga uria utugangaga nyama cia mundu na kuratha na kamucinga kangi ga soft riu koguo ri ni kuri hindi twendekithagia ni undu wa itumiria tukugite na haria kiambiri aya ona tukiendekithagia mutumia uyu ri ni ndeka ultrasound scan ye na ndamwika amniocentesis ye na ndarora mwana uria akuite ndari comedy atwarwo abortion koguo ni gukinyaga hau koguo ni gukinyaga hindi ukarora circumstances kana maundu maria mathiurukiirie mundu ona ukiendaga kurehe o Kristiano na uithiramu na undu ugathima na niho heragwo atiri na niho constitution ino yaruirwo muno ukaiguaga kuri andu maugaga ati constitution ni retikiria kuruta nda tiguo ni riri ni warora itumi tari wahota kuona mutumia agatuika piu hormone ciake ni cia thorojanire na ningi ona ni thorojanaga naturally niguo tukona riu no tumuheire pills nigetha twambe twikire full stop niguo twikire twambe tuhihinye hypothalamus na tuhihinye pituitary tumicokie noti twambiririe rugendo rweru koguo kwi hindi ona emwe ona marigitari riu ni pharmacology that is my topic, that is my subject kwi hindi ona emwe
onao marikomendaga family planning ya pills kana kunywa pills as medicine igathi guthondeka. Thank you muno ndagitari ni tondu wa tabarira njega na wagitariria mwiro na makiria muno muthi twarora uria mundu angikorwo agibanga uciari atekuhuthira ndawa o yothe na muno thiko icio thiko iwe mwetu no he undu wera thuri maigua mutumia akiuga hena kaundu kata ka mutu akamenya uria arerwo na ni ndakena muno amu ndagitari ni watutariria wega ndiona mathaa matutengeretie muno ni tondu uria gugiikaire ngwicia ndagitari ni ukuheana ciugo ciaku cia muthia kana utari waku wa muthia nigetha tugitirihe na ndagika nguhi. Nyendaga kwamba kuga atiriri tondu ringi na ringi ona no ndikiuge undu ndagitari ungi kana professor ungi muthomu kuri nie ri kana ona wina experience inene ri ani oppose na mundu wa science uri otetikagira ko oppose kana kurungwo ri timwe niguo timwega. Email yakwa wenda ko ni oppose ni healthimprovement@gmail.com. Eyo neo best tondu ni hota gucokerithia healthimprovement one word healthimprovement@gmail.com. na Facebook ni Dr. Kibe. Facebook ni Dr. Kibe kana Kibe at St. Mary's. Ne tuingi. Ni kariku kari original. Ne Kibe at St. Mary's. Kibe at St. Mary's. All right. Na gagicokia ngatho muno ni tondu kwenda kumahe telephone number. Tondu kuri amwe atumia mendaga kunumirira immediately. Please mutikanumirira immediately tondu riu ni thimu ni tuhoririe munyandikire SMS ona ikara itari racokio no iricokio na utingihota guthondeka na thimu 0722 534444 0722 534444 ungienda kunjaria na makinya ngoragwo haria ha kahwa Coffee Plaza Fafaini riko Hills Avenue ri nikuo headquarters cia Coffee Board of Kenya handu he cukuru hau itagwo Nairobi Aviation College. Thank you muno ni turakenera utari waku muno na njira ya magegania muno na thank you muno ni we mwirori wa Kameme TV na undu wa kwenda tabarira eno ya kwiruta maundu maingi muno na gutara micii gwitwo kwibanga njitagwo Muthoni wa Gacuri ngaicokia ngatho muno he mutarani witu witagwo wa Munga na rakijira wishi muthuri wake happy birthday ya miaka 70 kiumia kiria turorete na nitugakorwo hamwe. Thank you so much na Ngai amurathime na mugie na kiumia kiega na no ngwenda kuga ati kugie na thayu bururi-ini ona mahinda ma ukirina na siasa na Ngai witu arwenda bururi witu na agituhe githurano kiega. Thank you muno Muthoni na andu mongerere kangi kamwe. Thank you very much.